Gũkũ nĩ gĩcagi gĩa Kĩandutu. Mbica ya nyũmba ici ĩkĩanĩrĩra thĩna mũnene wa wagi wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ kũrĩ atumia akũrũ makĩria ma 200 arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ici matarĩ mũndũ mangĩhũgũkĩra kũmateithia tiga kwĩrorera riũa rĩkĩratha na rĩgĩthũa. Thĩna wĩragwo nĩ umagwo no gĩkuũ gĩtaumagwo. Thĩna wa atumia akũrũ matarehota kuma itũra rĩrĩ ũkĩhuha mĩrũri na kwagagia nyakĩnyua ici ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Ũmwe wa nyakĩnyua ici cionete rũrĩ njũkĩ-inĩ wa hĩto wa kabirũ wa mĩaka 88 hamwe na aruna ake arĩa mareta ciĩgĩgĩ cia manyũmba mĩciĩ kũrĩa gĩko na mĩrimũ nĩ imwe cia mũtũrĩre wao. Sai since mvua ianze nyumba yake ilibomoka pande zote, na sasa wale frontiers tukashikana tukasema siku ya leo tukuje tumsaidie agarawa apate mahali pasafi ya kulala. Wahĩtwa gĩcaya nĩ mũrimũ wa asthma gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa Eden Center. Gĩkundi kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na arĩa maikaraga icagi-inĩ ta ici akĩrũmbũyania na irio na ũrigiti wa Wahĩto. Tũkĩraga nĩ kwĩrwo nĩ nyũmba na nĩ mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ na kũhũta. Eunice agĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu kuona ndĩkoretwo ĩgĩkinyĩria ndawa mathibitarĩ-inĩ o hamwe na kwaga kũrũmbũiya akũrũ kuona matikinyagĩrwo nĩ mbeca cia akũrũ iria ciheanagwo nĩ thirikari ona thengia wa gũkorwo makinyĩtie mĩaka 70 na makĩria. Ni shosho wengi wanahitaji chakula kama huyu, hata pesa ya wasee hapatangi, na kuna wengi hata wamefikisha miaka 80 na hawapatagi hiyo pesa ya wasee. Nĩ maikĩtie rĩtana na kũhoya thirikari ya Kiambu na thirikari nene gwĩtĩkĩria akũrũ aya marigitagwo hatarĩ marĩhi o mothe amu matirĩ na mũndũ mangĩrora igũrũ na matirĩ na hinya wa kwĩrutĩra wĩra nĩguo mone mbeca. Wahĩtwo atiganĩirio nginya nĩ ciana ciake gũkũ agĩikia gĩkuũ ndahi kuona eyũaga mbura rungu rwa mũtĩ ũyũ thengia wa waya cia thitima iria icunjurĩte nyũmba-inĩ yake. Nimeangalia mahali mama analala, nyumba ambayo anakaa, nimeangalia choo ambayo anatumia, na pia vile vile nimeingia mahali ambapo anapikia. Wakati nimeingia mahali anapikia sijapata jiko ikiwa nzuri, kwa maana ni kitu tu imefunikwa karatasi tu juu na imejaa vitu ndani. Ateti a Kiambu nĩ mokĩrĩirwo nĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire gĩcagi gĩkĩ. Thirikari ogwata andũ a nyũmba nĩ gũtiganĩria andũ aya kuona kũrĩa maraikara kũhinganĩte nĩ maĩ ma gĩko, ũgwati mũnene ũkĩng'ethera ciana nini na andũ aya akũrũ. Mheshimiwa MP wetu Alice Ng'ang'a, as she chairs the Committee for Social Protection kwa bunge, na amekuwa akisaidia wamama wajane, wamama wazee. Ajaribu sana Mama Muragori vile atawekwa kwa ile program ya pesa ya wazee. Nimesikia bado hayuko kwa hiyo program. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ ngĩrung'a cia gĩcagi gĩa Kĩandutu Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.